athubukia oya guoko guo tutiri uthu oya guoko guo cokia thutha ngeithia rimwe na ringi na ria gatatu kabisa nitukire guku nigetha turehe pole citu na rambirambi tumagarie kiheo na tumagarie muini witu akome mbirira-ini aturanirwo na maithe mao athie kuria agatura kuringana na uthamaki uria aratungatagira. Undu uria munene muno ithuĩ tũngĩtigwo naguo nĩ maũndũ marĩa Salim kana Maitĩ arekĩte muoyo. Mau nĩmo maitũ. Nĩ atiga mũtumia na atiga ciana na nĩ atiga arata na nĩ atiga aini wenzake na nĩ amũtiga ona inyuĩ ona niĩ nĩ andiga. No tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi na maũndũ mothe mekĩkaga nĩgetha andũ merute namo, ngiuga o tũrĩa twanarũgama haha tũgĩthikana to twanoka haha gũthikana rĩngĩ na rĩngĩ, na atongoria magoka magatũthiũrũrũkĩria magatũhe indo ciao, na gavana wetu wa Nakuru, karibu sana, thank you so much. Hii ndio mara yangu ya pili kukukaribia na kukaa karibu na wewe tukiwa hapa. Tulikutana hapa last time na tukaongea mambo mengi sana kuhusu uibaji wetu, na vile tulikuwa tumefinyiliwa na serikali ambayo ilikuwa inatutumia tukiwa kwa marori. Governor niwe na address, baadaye tunasahaulika. Tukaongea mambo ya pesa zetu za skiza ambazo serikali ndio inakula pesa mingi ya skiza, ndio maana mwanamuziki anafanyiwa harambee anapokufa na anaacha watoto bila kitu. Thirikari itu na kambuni ya Safaricom nĩ tũteithagia mũno, no thirikari itu nĩyo ĩkoragwo na mũkama witũ wa aini, ithuĩ twatuĩra nayo ĩgakama. Tondũ ndirĩ ndaigua mũndũ ũrĩhagia mũndũ wake. Gũtirĩ kambuni ona ĩmwe Kenya karango witũ ĩngĩrĩhio makĩria ma 60% ya igoti. Kaĩ mũndũ arendia kĩ? Mĩguongo. Ingĩenda Moses Kuria tondũ wĩ hau, tondũ Ngai ahota gũtũteithia ũguo tũthiĩte tondũ nĩ arĩ tha. Rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ twahĩtũkia thirikari tondũ twahĩtũkĩtie ĩno ĩho, na tondũ we wĩho thirikari-inĩ weroka Moses Kuria na niĩ ndĩho, mũgareka maica ma mũini macenjie tene na tene kuma hau. Tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũĩ gwĩka gũkũ thĩ tiga kũina, na kĩheo gĩkĩ gĩbatiĩ kũrĩo nĩ ciana citũ nginya iria igoka thutha aini. Gũtirĩ mũini ũbatiĩ gũkua athikwo atige mũtumia wake akĩũmbwo nĩ andũ angĩ tondũ arĩa na thĩna. Gũtirĩ ciana ibatiĩ gũtigwo cia mũini ihoyagĩrwo mbia cia cukuru. Mũini abatiĩ gũkorwo o ũguo akorwo egĩtĩo kũrĩ andũ. Tarĩu mothe mũkire nĩ ũndũ wa Maitĩ Salim, no ta maka mũtigathikwo o rĩngĩ kũmũrora na rũciũ nĩ maheni atĩ mũthiaga kũmũrora, mũtigathiĩ. No kĩrĩa gĩothe Salim arathondekete gĩkĩ nini nĩkĩo gĩgũtũria bamĩrĩ yake, tondũ ona niĩ ndahota kũremwo nĩ gũthiĩ ona ndĩ mũini. Na rĩkorwo wĩra wa Salim no ũrere ciana ciake, na rĩkorwo wĩra wa Salim no ũteithie mũtumia wake, na rĩkorwo wĩra wa Salim no ũrũgamĩrĩre nyina na ithe makenage tondũ mwana wao nĩ arainaga. Thirikari arĩmi a kahũa magomanaga, ngaigua nginya rĩu Munya ena kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, Kiambu na Murang'a agĩbanga ũhoro wa iria na macani na kahũa. Nĩ thirikari ĩgathura andũ maikare thĩ marore ũini tondũ naguo no wĩra. Ũguo nĩguo niĩ ngĩenda kwĩyũria. Rĩu ũhoro ũcio tũgũtigĩra atongoria tondũ me harĩa, tondũ thaa ici ndonire mena bata na ithuĩ mũno. Amwe nĩ maretĩtwo kwa Raila kũrĩa nĩ macaria nĩ ũndũ wa BBI na marathiĩ, matongoretio nĩ Abeni Gĩthae na marathiĩ, na ithuĩ tũretwo nĩ namba igĩrĩ na tũrathiĩ kũrĩa Karen tũgacirĩre ũini witũ. Na ti mehia, ti mehia mũndũ wothe atwaraga kanua harĩa hena irio. No nyende o ũguo maratũbatara tondũ kampeni nĩ ikuhĩrĩirie, either cia BBI kana cia 2022. No nyende o ũguo maratũbatara ona ithuĩ matũthikĩrĩrie, maringa mũkuru mũrĩmo ũrĩa matige gũtũtiga thutha mũno tondũ twakua nĩ magĩũkaga ona twĩ muoyo mokage, si ndio? Nĩguo ũndũ witũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwarĩria aini ndĩmere, mĩtambo ĩno yũku ya social media nĩ tũteithĩtie mũno, tondũ rĩu tĩrĩa twahũragĩrwo nyĩmbo mũno redio-inĩ
Riu nyimbo citu niramenyeka kuhitũkĩra social media. Mitambo ĩno nĩgũtwaka na nĩgũtũgũithia tondũ andũ aingĩ ona magĩkũhũrĩra rũhĩ andũ matikenaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathi na igũrũ mũno. Nĩmendete kuona mũndũ akĩgoma mũrie ũragwa nĩ gũkĩga. Rĩu ngwenda kũmwĩra aini mũrimũ ũrĩa ũragaga mũndũ kana kĩrĩa kĩũragaga mũndũ kaingĩ ti kĩrĩa ekagĩra nĩ kĩrĩa kiumaga na thĩiniĩ. Ũru wa na thĩiniĩ nĩguo angĩtũnina. Nyũmba ĩno ya aini tũngĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ tũikĩrio mahiga tũhũrwo tũcambio tondũ tũtirarorana tũtithiaga kũrora mũndũ witũ e mũrwaru anga wĩra witũ no kũganio nĩ Raila na Uhuru nĩ Ruto na Uhuru. Andũ matũhũre ithuĩ tũbatiĩ kũnyitana twarie kĩmwe tondũ ndaga ngiri itanakinya he Moses Kuria nyambaga kũneo nĩ Beni Gĩthae. Ingĩbatara 500 kaka Manduati ũtanakinyĩra mũmbunge wanyu ũngĩamba gũkinyĩra Muigai. Koguo tambe tũnyitane ithuĩ tũiguithanie ithuĩ ona matũhũra tũgacemania handũ tũkerana atĩrĩrĩ na mũmenye tũrĩ aini. Ngai amũrathime amũmenyerere. Thengio nĩ gũka gũthika Salim no ngwenda kuga ũcigo ũcio ndauga aini ũru ndũkahe kuma thĩiniĩ witũ. Ona twahũrwo na twacambio mĩtambo-inĩ tũnyitanĩre tũhũragwo tondũ nĩtũroneka mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩkĩ. Andũ aya megũkũ ũguo haha ũrona haha rĩ nĩ andũ mena nginya atumia 3 na 5 haha na matiũragi na matianĩkagwo tondũ matiũĩkaine. No niĩ Ngai andeithia ndongerera kamwe ũguo mbara mwathani. Mwendaga ndona kũra niĩ ndirĩ mũhunjia. Nĩ tũrĩ maica maitũ rekai tũmaikare ona ithuĩ ndamũthaitha tigai gũtũhũra mũno. No kwenda ndendirwo na ningĩenda mũndũ ũcio makĩria ngĩona nĩ arĩ nyina na ithe ndikũmũtiga na ciana ciake athiĩ akorũre na kũu. Ngĩkiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũmuoya hana Ibrahimu na hana Musa ũhoro wa Baũrũ nyambe ndigane naguo hanini nĩ tũkaria ndamũkora rũgongo. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Haya, wapindulia Muigai wa Njoroge wewe.